Thutha wa maũndũ marĩa Karangũ akorirwo akĩgerera mwaka mũthiru wa 2025, kũrĩa mũtumia wake wa mbere nĩwe Theresa Mamakia Mũraya na nyina wa ciana ciake ithatũ akorirwo akĩehera mũciĩ gwake, na thutha ũcio tũgĩkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa Theresa akorirwo akiuga atĩ maũndũ ma mũciĩ wake manjirie kũharagana hĩndĩ ĩrĩa Karangũ wa Mũraya ahikirie mũtumia wa kerĩ nĩwe Carol Kim. Kuma hau nĩho Karangũ agire kũinũkaga, o ũndũ ũmwe gũtiganĩria nginya ciana ciake na gũtiganĩria nginya majukumu make ma mũciĩ ta mũthuri. Rĩu Theresa nĩehĩtire kaimana ndagacoka gwa Karangũ, na no agĩthiaga na mbere gũgĩkorwo magĩ co-parent me hamwe. Nĩtũkũririkana atĩ Theresa nĩakorirwo akiuga atĩ ongorwo Karangũ nĩarenda acoke mũciĩ agĩrĩire akorwo agĩtigana na Carol Kim, no rĩu tũrona maũndũ gwa Karangũ wa Mũraya na Carol Kim nĩmathiĩte na mbere kũnyita thing'a na makonania dalili atĩ matigũkorwo magĩtigana very soon. Rĩu magongona-inĩ nĩtũkoretwo tũkĩona Karangũ agĩthiĩ na Carol Kim na agagĩkorwo akĩmũ introduce eta mũtumia wake officially, ũndũ ũrĩa hau gabere nduonekaga, kuona aya erĩ makoragwo magĩka maũndũ mao kĩhitho mũno, no rĩu nĩmagĩtuĩte matua ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, na kuona rĩu Theresa nĩarĩkirie kũ move on na Karangũ agĩgĩtua matua ma gũgĩkorwo agĩ settle down na Carol Kim officially. Nĩtũkoretwo tũkĩona nginya Carol Kim agĩthiĩ gũcerera aciari a Karangũ na magongona-inĩ matiganĩte, tũgagĩkorwo tũkĩona nyina wa Karangũ mena Carol Kim me hamwe. Rĩu Karangũ akĩaranĩria na Mbote Njogu o ũndũ ũmwe na Kubai nĩarĩkĩtie gũtara andũ mbeũ njĩthĩ especially atumia, na agagĩkorwo akiuga mũndũ ndagetĩkĩre gũkorwo side chick, no agĩkorwo akĩ introduce wo kũrĩ mũtumia wake wa mbere. So nĩngũkorwo ngĩgwĩkĩra mĩario ya Karangũ haha na ũgĩkorwo ũkĩnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section, na hihi ũreciria Karangũ na Carol Kim nĩmegũkorwo magĩtũrania maica mao mothe, kana Carol Kim hau nĩ ũndũ wa mbeca? Njĩra thĩinĩ wa comment section. Enjoy. Na njoke njĩre mũndũ biũ akonimĩkĩte nake mĩaka ĩtano ndagatindage agĩkũhitha na kũu, nĩatige gũkũhitha akumĩrie bũrũri ũthiĩ. Kwa nini unafichwa kama bangi? Kwa nini unafichwa kama bangi? Rĩu ũkũ hĩndĩ mũkũgĩa ndũgũ na atumia nĩ rĩu, tondũ atumia ũguo nĩguo mendete kuona. He anake ndakora ndeto ciakwa nĩtũgwetha mũthenya tũmahe rĩu biũ tondũ tũtirĩ tũramahe. He andũ ndakora kũrĩa gĩcagi ũkerwo atĩrĩrĩ ũrĩendete ahiki, no ũkoraga ahiki nĩho othe mathiaga. He ũcio wĩragwo nĩendete ahiki. Kwanja reke ngĩkwĩre ona tiga ũcio wendete ahiki, ta rĩu niĩ tũtingĩcera nawe maita matatũ angĩkorwo ndikuonaga na mũhiki. Ona niĩ nĩguo njugaga kiugo kĩu, tondũ nĩũkũnjĩra kana nĩ wendaga kana nĩ ũrenda. Karangũ be strong, always love. Asanteni sana wenye wamesema wanapenda Karangũ. Nĩ wega mũndũ akeiguaga onake. Ta rĩu niĩ na kĩrĩa gĩatũmaga na no nyendetherie story ya Dubai. Na nĩtũĩ ndeto ciaku nĩiracambagio nĩ andũ na igacimbwo nĩ andũ aingĩ, tondũ story ya Dubai nĩtindaga ĩkĩgwetwo haha. Ona kĩrĩa bitterness yakwa na Dubai rĩ yokaga tondũ gũtiarĩ ma ona hĩndĩ ĩrĩa yakĩrĩa ona kũrĩa na mũhiki Dubai, na nĩ ũngĩatwĩrire angĩkorwo akinyo nĩ ũratwĩrire ici niĩ ona kũrĩa na mũhiki Dubai mano ingĩamwĩrire, no ũngĩatwĩrire o nĩ ndũngĩtinda ũgĩkĩnjambia kaba kuga ndeto ithire cinduraga tondũ citiarĩ ma. He mũndũ ũrarĩ na kĩsi teyo aranjĩraga ũndũ ũrĩa ũramũtura rĩ nĩ he ũndũ mũratoka agakwĩra nĩ ndeto ici irandura ndĩrarĩrĩrio tondũ tima korwo nĩ marĩ itingĩndura. Rĩu rĩ korwo nĩ marĩ mano yage gũtura mũno tondũ nĩ ma ũthiĩ ũkehe hinya na ũkiugaga nĩ rĩu ũkaimũhũre mũrage rĩu no aigua nowe ũtigarĩte kogeithia mũndũ rauga start kufichwa tena, msifichwe usikubali kufichwa wewe.